Ino nĩ imwe ya thukuru iria a Kenya amwe moete ikinya gutigirira ciana ciao ni ciahota kwigwatira kothi cia moko. Aikari a itura riri ria Wendo mwena wa Bahati kaunti ya Nakuru moire ikinya na magiaka thukuru uyu miaka 19 mihituku no nduigana gukinyaniria kiroto kiao. Ciana icio riria ciroka ciumaga kuma ndunduri maguru igoka guku na kwambata tukiona ni he kugia na riskness ya safety ya ciana icio guthie na gucoka. James Gitau uria ni muikari wa itura riri akiuga ikinya riri riaumanire na gukorwo ciana ciao ni ciathiaga thabari ndaya gwetha thukuru cia kothi ici cia moko. Tutire na administration ya kuhota kuiga indo iria tungikwo twina cio. 3 ni ati tutire na facility cingituma tuhote kwanjiriria polytechnic ino. Airetu magatuika kuhika tondu aroka auma arikia form 4 ndarikia maundu. Makayama aikari magiuka riri thirikari ikoretwo igikirira muno mathomo ma kothi cia moko no kuri aikari aya giki no kiroto. Ciana ciarikia cukuru guku itire kundu ithiaga no ithire mabuti kuma mabuti mundu nayo magana meri agathie kirabu haria na turaina na spirit iroite haria karunga. Riu turarera ciana tugacirera na mathina ciana icio ikaga gwa guthie githomo citiari na gya kuigana. Aikari makiuga korwo thukuru uyu no wikirwo macini cia kothi ngurani cia moko ni undu ungihonokia mbeu njithi kuma itura riri. Kwa ihinda ria makiria ya miaka 15 kiroto na kioneki kia aciari a itura riri ria Wendo gitigarite kirio kiroto na mwako wa kwirorerwo guku ciana ciao igithii na mbere na kurira ciibarua-ini na unyui wa njohi. Handu-ini ha Kameme TV kuma itura ria Wendo Bahati kaunti ya Nakuru, ritwa riakwa ni Wang'ombe wa Maina.